Cukuru wa sekondari wa Kĩamaina thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru ũgũkorwo ũrĩ kĩveri kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte itua rĩrĩa rĩrũgamĩtie mĩhang'o ya mathomo ma arutwo othe ya kĩrathi kĩa form 4. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ obitha a ũgima wa mwĩrĩ, mũrutwo ũmwe arwarire COVID-19 tarĩki 15 mweri mũhĩtũku wa 10 na akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru level 5. Mweri ũmwe thutha-inĩ arutwo 30 na arutani 10 makĩambĩrĩria kuonania ndariri cia mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa watũmire obitha a ũgima wa mwĩrĩ metwo nĩguo gũtabania ithimi kiumia kũhĩtũku. Kũrĩ arĩa mathimirwo kuonekete atĩ arutwo 4 nĩ arwaru na angĩ 4 metereire kwamũkĩra maumĩrĩra mao. Kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ, ithimi ingĩ igatabanio tarĩki 1 mweri-inĩ wa Disemba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.